Muthaki wa Sofapaka Justin Ndikumana nĩ aneirwo ta muthaki mwega wa mweri wa gatatũ ngoga-inĩ iria iheanagwo nĩ kambuni ya SportPesa na LG ũnyitanĩri-inĩ wa kĩama kĩa andĩki a mohoro AS Jack. Ndikumana atugirwo ngoga ĩno thutha wa gũteithĩrĩria kĩrabu gĩake kwambatĩra nginyagia namba 2 gũkũ akĩnyita penalty 3 na gũteithia Sofapaka gũikaĩra namba 2 mũrũgamo-inĩ wa ligi nene ya KPL. Unajua kile ambacho kinafanya hadi ufike kwa hii mahali inakuwa ni pamoja na statistic ambazo unakuwa umezionesha, na kusema ufikie kwa hizo statistic ni kuteswa sana kwa uwanja kwa kuanzia mazoezi ili kusaidie ikupe performance nzuri ambayo utakwenda kuionyesha kwa game, na kupata performance sio jambo rahisi. Inaomba mambo mengi, aswa discipline ni kaneno kafupi kadogo ila kanaweka mambo mengi sana ukisema anze kuchambua moja moja, na njoo kinanisaidia ili nafika hapa kwenye niko. Ndikumana umagaririo na kimanjika gĩa ciringi 100 hamwe na TV ya inji 42. Kũngĩna ngucanio citiganĩte cia ligi nene ya Kenya Premier League nĩ igathakwo iharo-inĩ citiganĩte mũthenya wa rũciũ, kũrĩa AFC Leopards makanyita ũgeni Posta Rangers, huku Rangers makĩgeria kwĩgita na ithanwa rĩa kũharũrũkio ngathĩ. Timu ya Mathare United makanyita Nzoia Sugar kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, Bandari manyite ũgeni KCB kĩharo-inĩ kĩa Mbaraki. Ngucanio ciothe ikahũrwo mwaki mathaa ma thaa 9 hwaĩ-inĩ. Ngĩriboti ya metha ya mathako ya Kameme TV, nĩ Ndara wa Gateri.